Itumbi aikitio ngono ari gatagati ka Nairobi ni maabithaa utuiria DCI na gutwarwo imwe kwa imwe kinyagia wabici-ini cia atuiria cio barabara-ini ya Kiambu. Ahungitwo ciĩgiĩ mũbango ũrĩa ũthiĩte na mbere kwahũrania president na munini wake wa kũgera ngero munini wa president ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana ũrabangagwo nĩ aministana thirikari-inĩ ya president na makĩria marũa marĩa marerĩkana kuonania ũrĩa mũbango ũcio ũngĩkinyanirio. Whereas the charges are not clear yet, but the question which is very central to the investigation is alleged fake publications on the plot to assassinate His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Rũhonge rwa DCI rũrauga kumana na utuiria wa kihumo kĩa marũa macio, utuiria ũrĩa ũhũrĩtwo njeki-inĩ maabithaa a utuiria a bũrũri wa America FBI, maabithaa erĩ a rũhonge rwa ukinyaniria wabici-ini ya munini wa president nĩo ekũĩrwo kihumo kĩa marũa macio na njĩra ya kũmandĩka kana kũmaruta mũingĩ-inĩ. He was being interrogated by the officers at DCI. And the officers have told us that they will prefer charges against him and he will be charged in court tomorrow. Thutha wa guthuthurio, Itumbi ahingĩrĩtwo thero ceceni-inĩ ya Muthaiga akĩrĩgĩrĩrwo kũrokio igoti-inĩ. For now we don't know what charges are being preferred against him, so we will await for that. No Senator Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrĩ ndũgũ nene na munini wa President William Ruto mũtambo-inĩ wa Twitter augĩte kunyitwo kwa Itumbi no mũbango wa kũnyita thamaki ĩrĩa nini iria nene mũbango-inĩ ũyũ igĩtigwo o rũĩ. Munini wa President William Ruto nĩwe wĩrĩkanĩte nĩ amenyithirie President Uhuru Kenyatta atĩ kũrĩ andũ marabanga kũmũgera ngero na hau President agĩatha DCI ĩtuĩrie ndeto ĩyo kũrĩa a minister atatũ Peter Munya, Cecily Kariuki na Joe Mucheru mekinyirie wabici-inĩ cia DCI makĩrĩkana magomanĩte mũkawa-inĩ ũmwe barabara-inĩ ya Thika kũbanga mũbango ũcio ĩndĩ matiandĩkithirie ndũmĩrĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.